Joyce Wamamaa thutha wake gukorwo akirekereria ndumiriri ciina marakara na ruo ruingi riu ni arikitie kumbũrĩra arũmĩrĩri ake ati maundu ni mega na gĩtũmi gĩake gukorwo akirekereria ndumiriri ici. Na oho Joyce Wamamaa kumbũra ati thanks to evangelist Masinogari, things are okay, maundu ni mega riu between ke na Prof Karash. Joyce Wamamaa akiuga ati everything is okay, na oho gukorwo nginya agithaitha Prof Karash ati ambe atige guthie. Na thutha ucio Joyce Wamamaa nginya gukorwo akirekereria rwimbo ruru areta amba utige guthie, akira mwendwa wake ambe atige guthie. A special dedication kuri mwendwa wake aikimwira ambe atige guthie acoke make mucii, na oho aikimwira ati marakara matiakaga mucii. Na thutha ucio gucoka kumbũra ndeto ingi ciĩgiĩ Prof Karash iria igĩtigĩte andũ magegete ona makiria. Na Joyce Wamamaa arambire gukorwo akirekereria ndumiriri ino akiuga thank you very much evangelist Masinogari for advising me accordingly, marakara matiakaga mucii, you are my friend. Prof Karash tattoo tutaitoa kweli, 3 pm tuko pale YouTube live tukiaria cia mucii #aba utige guthie. Na gucoka kurekereria mbica ya Prof Karash iria riu itigite andu megegeire muno, mafans makiyumiria na njira nene muno na gututhura ndereti comment section ini ya Joyce Wamamaa after she shared this photo here ya Prof Karash. Na as you can see Prof Karash ena tattoo ya ritwa ria Joyce Wamamaa guoko-ini gwake, na ona nginya Joyce Wamamaa proceeded to ask him kana riu niegukorwo akiruta tattoo ino. Na Joyce Wamamaa akiumbũra ati Prof Karash ena tattoo ya ritwa riake guoko-ini gwake, undu uraitigire mafans magegete na makenete muno makiyumiria na njira nene muno makiuga angikorwo there is a tattoo on his arm ya ritwa ria Joyce Wamamaa, onao makauga ota Joyce Wamamaa ambe atige guthie acoke make mucii. Na ndugakiriganirwo gusubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.